da akome hwaini wake takire kirehero sufa ya soda ina kajuice iroga kaugethi gukoma ri umeria mwana witu one toro kinyua ngiri kajuice gakagatete one karibu kinyua na ngikoma wega zakana na ni ukuigwa wega okay Mutumia wake kemori juice no ri yumadia shindana to ni ndiriendaga nigetha ngona toro ngiro imarite muigana ngigura rita 10 nigera wari na ngiri mwanake ngi wadagira mitungi ndahe mai ri ngihura nguo ria kinde ngimuhoya hwaini kijuria cikora hoya mutungi na ina gatungi haha tikakongia gira okiondora ngimura atiri aca kena dawa ya toro atiga dawa ya toro ino yothe achikirira nyoni ndamwikire ngigwaga bashiko murati no yothe wambiriirie kunywa njohi mwana uyu murati na uko hano ndamenya ni murati ni nugo daunire rumuga bote njogu ndeia ndamenya wendagia murati no wambiriirie kunywa murati na ndaunywa ino ruto iguanire tu sawa mwira na atia mwire tunya heanite rutha rwa kuhikania no aigite before hikanĩtie ri amwire nigetha mamenyera marereraga mwana kugu ni mwetikania we ni ukuhikio ni uyu ni no riu ni ndingĩtĩkĩra we ukimenya ni kwacha nitikie but siezi no aikoni wetikiriti ugi akihaibirio riri tondu we mwene mucii make ndo we kaya ndo ngamane ndana we havino ndamenyire we tuko gwikwega mekire atira ni magukoma hau mara date riu ni ndi tukome turi atatu wega etagwo threesome ni ndareire haha muthenya ungire ndareithie wega kwanza ndahe ndigitonga ndo ni nyumire mukawa-ini de supermarket ihana gitonga gakwa ndirahingirwo ira na ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩthiĩ ngĩthuaga na ndirathua rĩu rĩ mwanake nĩ arenda kũndiga ĩno andwarire borithi nĩkĩ ni ndahorirwo ira ndahorirwo thimũ ni borithi ngĩrwo kuja hapa rironi ama tukiende ngĩthiĩ akogeithia murori wakwa njoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ mĩmeko wakwa nĩ tina mboko kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa mothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo wa Karanja MC mũmbũi wa mbere ya marigũ ngakwamũkĩra ngakunyita ũgeni ũkĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Golden Palm gwĩra Golden Palm nĩ mũkawa ũkorwo kũndũ gwĩtagwo Keno Town ũngĩhoka Golden Palm nĩ kũndũ kwega ũngĩhurũka na family na arata aku na ũrehe magongona maku mothe irio cia kĩrĩu nĩ kũndũ gũthaka ũngĩũka ona wone atĩ nĩ kũndũ kwega ũgũtũthiĩ na mboko tũgĩkwĩra tukurehera tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩtũkũrehera maũndũ maritũ andũ moko makĩra thĩinĩ wa ũtũũro kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Murio family, the only family with positive vibes tũthikagĩria andũ othe tũkamũhe mweke wa kwĩyaria na kwĩitũrũra na tũgatigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na mwĩhoko na maũndũ mao mothe nĩ matuĩka maũkorwo makĩgacĩra ndũgĩthiĩ na mbere ũkorwo tũgĩbanga nĩ wega tũkũrikania hihi nĩ ũrĩ wa subscribe thĩinĩ wa Google wa Karanja MC TV channel hihi nĩ ũrĩ wetha mũrata let's subscribe tukinye 250 look for a friend, look for a family, let us subscribe, let us make this family a big one na maũndũ mothe no megũtuĩka maũkorwo makĩgacĩra tũkũgatha Ngai nĩ tondũ waku gwĩtĩkĩra support no ũtuĩke a member no ũtuĩke member of the Murio family na ĩmwe thĩinĩ wa ũtuĩka member the Murio family hau hena njĩra ya kũjoin na ũtuĩke one of the supporters na matũsupportaga in always na tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno Phone Press Kenya marakwe nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjia thimũ wewe hau na nĩ kwenda gũkorwo gũcenjia thimũ yaku wathi gwa Phone Press maũndũ maku mothe nĩ megũtuĩka sorted wacenjia thimũ wathi gwa Phone Press no cenjia thimũ yaku upgrade no ũgũre thimũ legit no ũgũre speaker cia bluetooth no ũgũre tablet no ũgũre indo cia gaming wathi gwa Phone Press maũndũ maku nĩ marĩkĩte gũtuĩka sorted tũrakũra tũkũ distribute indo ciothe kũndũ kũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũngĩgũra within the town ũkorwo ũkĩrehwo thĩinĩ wa mathaa 12 kana mathoro manini tu na ikorwo wĩ nja ya Nairobi matũra marĩa marigicĩirie mathaa 24 product yaku ikorwo ya gũkorwo ĩgũkinyĩra thikĩra kũmahũrĩra thimũ no mere maũndũ wa Karanja nĩgetha makĩmenya tũrakĩruta wĩra nĩgetha maũndũ makorwo me mega and finally no tũkorwo tũkũrikania andũ metagwo Train Africa Properties Limited area broti gũthiĩ gũkũ bũrũri-inĩ marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Matum
kuma farfara min hayo ni mita magana manana ito Miami Code 001 bro ni samiga no 50 by 100 kwina mai kwina farfara kwina thitima ni kundu guthakana guthoreke na njira njega wari hakashura hasigi mara matuma 50 wari hana meri tusirigigire mara matuma 80 wari hana meri tare tusirigigire magana mana ma 20 tikira kwa rina si wa watri na Africa Meta Simon 0713642221 nigetha maundu mako makoro memega kunyitogani thini wa tabarita mthenya umuthi karibu sana niguo we wita mwigithia muthia wigwatire tiri na wakinya ciringi 150 tugathie gukuonia mugunda waku. Terrain Africa Properties megutigirira ni wamukira title deed yaku hatari ihingisha o ciothe na kwa ihinda riria riagirire tugibacirira waragania hari gutungatira aigithia aitu. Kwa uhoro makiria araniria na ithui kuhitukira 0794355161 kana utucerere Ruiru Town BD. Thank you very much gakunyitoga ni thini wa tafari itu ino ya muthenya umuthi na tugacokia ngatho cia mwanya muno twina mugeni wa tucerera guku ora waku ni wira ragira tafarira citu ni tairiku wendete ni ndiroreire ng'ano kadhaa na ciumagĩrĩria mũndũ kũringana na story ciao wakora yaku ona ciao nĩcio njũru mũno gũkĩra ĩrĩa we ũgerete ĩgakũhe motive ya kwenderea na mũtũrĩre icio no cio wĩroragira wĩroragira cia mũrĩo cia mũrĩo nĩ cia gũtũtha kĩingĩ mũndũ akenaga akora nĩ ũkenire makĩria ũgakena makĩria atĩa rĩngĩ ũkerorera ũndũ uma na stress ikamba ũkariganĩrwo uma na stress ũgakena nĩ subscribe te channel-inĩ itũ okay rĩu rĩ hamarĩtwo magwĩtaga atĩa Grace Wanjiku Kinyanjui Grace uciarirwo kuno karererwo ku ciarirwo mwena wa Tikunu nĩ handia gacoka rĩu harĩa niĩ ndemenyire Nyandarua County ndetagwo Olkara rĩu nĩkuo ngũrĩire ngina class 4 nĩkĩ gĩatũma atĩ nĩ wagweta Tikunu na nĩ wagweta Nyanda kũu nĩ kũndũ Tikunu nĩ haha ũguo haha Ndeia nayo Nyanda oiga Nyandarua nĩ kũndũ kũmwe kilomita nyingĩ mũno hau irahikania atĩa kũrĩa papa witũ nĩ Tikunu Ndeia rĩu rĩ papa by the way ona ndaima haha ndĩrathiĩ Tikunu thaa ici papa wakĩgũra mũgũnda Karau magĩthama okay nowe waciarirwo kũ Tikunu ũgĩthi kũrĩkĩria Nyandarua kwanyu mũciarĩtwo mũringana nawe wakaigana atatu na niĩ last last born and last born gwitũ maũndũ makwa na maku nĩ marathi makĩhananaga rĩu rĩ nĩ ũgũthoma nĩ ngũthoma class nursery class 1 nginya class 3 mami witũ akĩrwara arwara wĩ class 3 mamu wanyu ekũrwara kũ hĩndĩ ĩyo tweragwo nĩ gũthĩnio nĩ mũtwe nĩ ndarĩ o kanini ndarĩ na mĩaka 9 agĩthĩnio nĩ mũtwe agĩthiĩ thibitarĩ mĩeri ya mbere 3 agĩcoka akiuma agĩcoka raundi ĩngĩ agĩthiĩ mweri ũmwe rĩu haha mweri-inĩ ũmwe nĩho challenges ciakwa ciambĩrĩirie tondũ challenges cigũka atĩa cikwambĩrĩria atĩa mami thibitarĩ rĩ baba he mũthenya ũmangorire hau nja ngĩthiga waru tondũ acio angĩ nĩ anake na nĩ anene kũngĩra na niĩ ndĩ nĩ kanini na no nĩ kairĩtu koguo nĩ ndaharagĩria sapa kũruga gũthambia indo rĩu hĩndĩ ĩmwe baba okire mũrĩi nĩ ameragia ĩrĩ no wega gĩkũ nĩguo ekuona kwagĩrĩire rĩu akĩgora hau nja ngĩthiga waru akĩnjĩra mwana wakwa warĩkia gũthiga waru ũngore na thĩinĩ niĩ ngĩgĩthiga waru ngĩrĩkia ngĩthiĩ ngĩmwĩra nĩ ndarĩkia rĩu hau nĩho ambĩrĩirie kũnjĩra atĩ nĩũrona mamu wanyu e thibitarĩ story rĩu nĩ yambĩrĩria nĩ akorwo maitũngũ na nĩ mae thibitarĩ araria ũhoro wa ma atĩ rĩu no ciugo iria exactly yakwĩrire nĩ irĩkũ nyambie gũkũgũnga wega ũtũhe ũhoro anjĩrire atĩrĩrĩ mamu wanyu rĩ nĩũrona mamu wanyu e thibitarĩ no ũtuĩke mũtumia wakwa rĩu hau rĩ ndarĩ twana tũrĩa chapchap arabu neighbor itũ ekũnene icagi-inĩ neighbor
ekunene arafu ni migunda-ini hĩndĩ ĩrĩa njĩrire ũguo hĩndĩ wĩna wĩ class 3 wĩna mĩaka ta 8 rorete kenda ndari mĩaka 8 ndagũthĩte gakenda anjĩra ũguo rĩ akĩmba akĩnjĩra atĩ ndahutia akanĩgana nĩ ũrateng'era mũno ngirĩvi. You need to have the grace to tell us the story. Rĩu rĩ ekwĩra atĩa haha nĩ njĩra atĩrĩrĩ arenda Nduike Mutumia no ti arenda no Nduike no tuike mutumia tondũ wake nĩ nĩwe ũkĩrĩ mamu wanyu ndakĩrĩ kwĩ thibitarĩ rĩu anjĩra ũguo rĩ rĩu ndakĩambirie kũnjĩra atĩ rĩu ũrĩa arenda ndamũhutia akwĩrire arenda kĩ ndamũhutia kĩĩga gĩake akahĩgana rĩu rĩu naniĩ rĩ ngĩguthũkĩra ũrĩa arenda kamũire kĩ ũrĩa arenda ngĩũra ngĩtũrĩkanĩria hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ mũrĩu na nĩ kahũa-inĩ kũrĩ ingĩ no tũigĩrĩre njohi. Okay, tũthiĩ na mbere somehow somewhere rĩu njũria atĩrĩrĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ona mbere ya ũthiĩte rĩ akwĩrwo ũhutie ũkũnengera ciringi igana rĩmwe rĩ we rĩ nĩ ũkũhutia no ndimenyaga nĩkĩ ndekire koguo nĩ wahutirie rĩmwe ndiakorirwo ndahutia ngĩũra ndora ngĩthi kwa neighbor ngĩmwĩra ndĩrenda gũkoma gũkũ akĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra ndĩratecwo nĩ brother ciakwa tondũ hĩndĩ ĩyo ekaga ũguo rĩ brother ciakwa nĩ aya maumagĩra cukuru magathiĩ gũcera na ũmwe arĩ mwanake akoretwo agimara rĩu nona ndĩ wiki mũciĩ ndathi kũu ngĩrara rĩu mũthenya ũngĩ no nginya thiĩ cukuru koguo no nginya njoke nĩgetha ngoe uniform rĩu twathiĩ cukuru rĩ mũthenya wa kerĩ rĩ bado baba wanyu nĩ okire gũkũrora mũthenya nĩ okire kũrora kũrĩa wathiĩ aca mũthenya wa kerĩ rĩ kũu mũthenya nĩ wacokire ũgĩcoka na ngĩoya uniform ngĩthiĩ cukuru no mũthenya wa kerĩ rĩ bado agĩcoka rĩu mũthenya wa kerĩ ndokire ndanjetire nyũmba itũ yarĩ ya 3 bedroom we wakĩna bedroom yanyu bedroom ĩrĩa yarĩ mwena ũyũ rĩ yarĩ nĩ ndakomete brother yakwa second born agĩkoma sitting akomete gĩtĩ-inĩ kana akomete gĩtĩ-inĩ na kĩocio ngĩragĩkĩirwo na hau thutha nĩ ararugire rĩu rĩ ũtukũ rĩ nĩ nyahururu okay ndaiguire mũndũ anjika ũũ akĩngũthangũtha akĩnjĩra ndikarie rĩu nani nĩ ũndũ wa kũmaka rĩ ngĩta brother yakwa ngĩigua ndaraigua we wĩ sitting ngĩambia gwĩta ũcio ũngĩ wĩ nja ũcio akĩigua rĩrĩa umire rĩ nĩona ndamatigire makĩaria ngĩũra rĩu ngĩthiĩ kwa mũtumia ũcio neighbor rĩu ndiamwĩrire ndamwĩrire ndenda kũrara kũu na kwarĩ ũtukũ koguo thikũ ya kerĩ rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ nĩguo ndathire ngĩetha mũthuri ũrĩa warĩ hau wa itũũra na we nĩ ũrĩ ciĩna meciria maku ũtegũtarwo nĩ mũndũ itekwĩrwo nĩ mũndũ tondũ rĩu nĩ ndĩramaka nĩmenya rĩu nĩ ndĩramaka ngĩthi ngĩetha mũthuri ũcio ndageragia no ingĩra rĩu mũthuri ũcio ndamwĩra rĩ ona thaa ici arĩ oho na no aconfirm akĩnjũria ũrenda twĩke baba wanyu atĩ tũmũtware thĩinĩ kana tũmuohere nĩ ngiuga atĩrĩrĩ oherwo nĩ ndaigire oherwo tondũ hĩndĩ ona ndiamenyaga nĩ ndaugire oherwo thakame nĩ ritũ kwĩ maĩ nĩ ndiũĩ ndaigire oherwo njũria atĩrĩrĩ we kũringana nawe we ũkĩrora we baba wanyu biũ no noguo njigĩte moko angĩiga tũhanaine biũ rĩu nona ndanatwarwo borithi mami nake agĩkorwo nĩ uma thibitarĩ no kandiamwĩrire na we nĩ wathiĩ akũ na mamu wanyu thibitarĩ nĩ ndathiĩ na ndwamũheaga story icio nĩ kũmaka no rĩu haha oka rĩ aninire wiki ĩmwe ningĩ akĩnyitĩka kũrĩo nĩ mbegũ mamu wanyu rĩu haha aerwo ambulance yoka atwarwo thibitarĩ rĩu nĩ ndaregete biũ ndaugaga thiĩ nake no gĩtuĩka ndingĩthiĩ nake 1 week ĩyo nĩ twaikũrũkire na ngĩmwĩra ũkĩra ũ mami rĩ ndamwĩra ona ndigũkinya aninire wiki tondũ akuire athiĩte ta Sunday na Sunday ĩno ĩngĩ hwaĩ-inĩ rĩu hau ahurũka rĩ mamu wanyu nĩ akua pole sana na rĩu nĩ mwambie kũharĩria mathiko niĩ ndĩrĩ okwa neighbor ndageregeire kuo ndĩnũkaga rĩu ona haha apasi rĩ twerirwo bado nĩ neighbor atuĩkire agĩtũrugĩra nyama tũrĩ nĩkĩ kĩngĩ tũrenda rĩu hau rĩ ngĩona brother akwambia gũsense kaũndũ akĩambia rĩu nĩ hwambĩrĩire mamu wanyu ndarĩ ho rĩu niĩ nĩ kũrĩra
kurigwo ndatigwo nao riu hĩndĩ ya mathiko ona maomborezi ndiinũkaga ndakoragwo kwa nyumba ngoka mũthenya hwainĩ ngathiĩ tondũ na hĩndĩ ya mathiko baba no anyuaga maomborezi no anyuaga rĩu nona niĩ ndokaga mũthenya hwainĩ ngathiĩ rĩu mũthenya wa mathiko nĩguo mũthuri wa itũũra erire atumia mere family ya mam atĩ mandiga kũu ona nĩmegũka gũthiĩ tondũ nĩmeretheirwo story ũgetho mũndũ ũngĩthiĩ na niĩ gũkĩaga andũ a mamu wanyu gũkĩa mũndũ ũngĩthiĩ naye makĩaga no cũcũ igire atĩrĩrĩ nĩngũthiĩ na cũcũ wa mamu wanyu mami wa mama okay agĩũka naniĩ rĩu rĩmuru rĩu we ndathite na kũrĩa uge gwĩtagwo atĩa ũyũ wa mami na kĩbaba rĩu tio baba nĩo magũrĩte karaũ na mamu wanyu mahikanĩtie na baba wanyu marĩ itũũra rĩmwe nĩkĩo mahikanĩtie matanathama matiarĩ itũũra rĩmwe totie kunu na Ngoirobi is the same constituency rĩu nona nĩ ndoka niĩ nĩ ndamba gũka Ngoirobi ndĩ wika ngĩũka ngĩetherwo cukuru na gũkũ ngĩthiĩ cukuru ĩrĩa twethire rĩ gũkorwo nĩ kũretwo mũciari 5,000 na hĩndĩ ũcio ndarĩ mũhoti koguo rĩ gũgĩtuĩka mũciari mwerũ nĩ ararĩha 5,000 koguo ndiathire cukuru tata wĩho rĩ witũ rĩu sister mama akiuga atĩ thiĩ kwao no maarie tondũ ciana ciake ithomaga kũu nyingĩre cukuru nara ithi 4,000 rĩu nĩkuo ndathire rĩu ningĩ ngiuma ndeia no ndeia Ngoirobi na Tikuru nĩ hamwe rĩu nduma Ngoirobi ndathiĩ Kamangu Kamangu ndika nĩkuo kwa Mbote Njogu aca kwa Mbote nĩ Mboro yarĩ kwao just the other day kwa Mbote nĩ Mboro ngĩthiĩ rĩu Kamangu handũ ndathomeire rĩu ndathire ngĩingĩra primary kuma rĩu ngĩenderea class 3 term 3 na ngĩingĩra class 4 nginya term 2 rĩu hau gatagatĩ-inĩ rĩ mũno ũrĩa ciana ciumaga cukuru mũndũ aigaga uniform ũkaiga handũ nĩgetha rĩu gokĩra rũcinĩ no gwĩkĩra nguo na ona twaranaga twĩthambĩte rĩu niĩ ndaigaga uniform ngĩũkĩra ngakora hatirĩ burana gwa tata wanyu kana ngĩũkĩra ngakora rĩngĩ hatirĩ thogithi kana nguo hatirĩ hena burana tu na thogithi rĩu rĩngetha ngerwo nĩ itarenda gũthiĩ cukuru rĩngĩ tũgwetha tũrĩmĩkora rũguru rũrĩrĩ rwa mama rĩu ngahũrwo ngerwo nĩ itarenda cukuru nĩ ũrakũhũra tata arakiuga nĩ nihithire ndirenda gũthiĩ cukuru rĩu ngĩtha mũgũrũ rĩrĩa ndathire ngĩra cũcũ ũrĩa ndĩrekwo kũu atĩ tondũ ndarahithĩrwo uniform cũcũ akiuga njokie kũmenya ũrĩa gwĩ rĩu ndacoka rĩ ngĩtwarwo cukuru Makutano Mwea aca ĩya no kũrĩ Makutano no handũ karĩma-inĩ karĩma kanene we rĩu ngĩthiĩ kũu kuma class 4 term 2 nginya nĩkuo ndarĩkia class 8 rĩu ndarĩkia class 8 rĩ cũcũ nĩ apambanire hĩndĩ arĩ na ng'ombe akĩpambana nginya ngĩrĩkia class 8 no itarĩkĩtie rĩ brothers ciakwa rĩ rĩu nĩ magianire biũ na baba mũciĩ tondũ no aranyua kũrĩa kĩmagiaga in fact ndoka niĩ rĩ ũcio warĩ form 1 rĩ ndaikarire agĩũka nake tondũ thikani kũingata nĩ baba wanyu marehanire igũrũ akĩingatwo rĩu oka rĩ haha mami mũrwaru rĩ nĩ ahũrire andũ ao a US brother cia baba akĩmera magatigĩrĩra etagwo ndĩmũgwete rĩtwa brother yakwa ndarĩ na thĩna makĩmwĩra brother yakwa atigĩrĩrwo nĩ arĩkia cukuru rĩu narĩ form 1 rĩu tuoka na gũkũ rĩ acokerire form 1 akĩenderea na nĩ onaga andũ a kũmũthomithia rĩu haha arathomithio rĩ ũngĩahũrire thimũ uge ndũrĩ bagi nĩ wagũragĩrwo ũngĩahũrire thimũ wĩti kĩndũ nĩ waheagwo no rĩu harĩa arĩkĩire form 4 rĩ ndekeire class 8 nake akĩrĩkia form 4 rĩu haha nĩho tuohorani na andũ a rũraya rĩu nĩ ndarĩkia class 8 ngĩetha mũndũ ũngĩthomithia high school ngĩthiĩ harĩa harĩ neighbor hau haitũ nĩ harĩ cukuru ngĩthiĩ ngĩtwara rĩu ndakinyĩte mũico ngiuga atĩrĩrĩ andũ aitũ matiranyenda rĩu ngĩciria kũruta muoyo ũgũrũkaga we nĩ ndagũrĩte nginya ndawa no ngwĩciria nĩ mathĩna tondũ menye nĩ ma tondũ mũndũ atũragio nĩ hope nĩ yathira rĩu no wĩciririe kũũraga rĩu hangĩcoka gũthiĩ kwĩyũraga rĩ hana twacemanire na mũirĩtu
akijira atirire atio nake ari kicukuru ri ndari na mundu akumuthomithia mamu agithia keri na principal tu haha ndirera social athi social kega ndaguthi tondu ndoi no riri to nake neri twiro ni murigo wa ngombe ciake karia gothe karathi kuri ona ngombe ni endete okay ndio ndari na ngombe tu akirigo no riri ha nini ni ndoire maguru ngithi ngina cukuru iyo ngeri na principal tu hadari na principal ri akijiri ciuri imwe no cifo aguko tondu tatu ngeremwo gucokia kiuga no nginya muciari ari tondu ajuriri na mwanyu ngimwira ndari ho baba wanyu ngimwire ho no titeho tondu ndari andeithia ni ta mukunu riu nona ndamura kindu kiarangadia riu ndathi ngithaitha cucu agiuka riu cucu oka nake ri ni kurira kurira principal aca ni njui ni kiaririre riu haha principal ri niwe wari akeri na MC wako kari mwaka uriku 2019 just the other day akeri na MC wako heo basari ya mbere gero thie ni ndahoire uniform kuma thogithi ngina tai ni kugoerera tondu kina mbia wala mare kiti form kihoya ngigira cukuru ndigera cukuru ni nderutanagiria fiu no ndari bado na depression iwe tondoka na bainya na ngainukia bad subjects wakerakia fiu ni nderutanagiria twakinya form 2 ri cucu ni ndagigi na bebe ndirikana twagethete bebe cucu agatwara cukuru ikagurũgamĩrĩra school fees ucio ni mutumia wa goro fiu riu haha twakinya form 2 covid COVID okare that is 2020 the form 2 re twero tuino ha tuino kare brother akonigo na rekire form 4 ngigira form 1 ni mundu wa mufira kugwa rira tare bia cia guthi mufira ya thime ya soso akafuriza soso atekumenya afuriza roso shatomero bia ni ciana ciake ri kuruta si ithire kana ndio rekete bia cia thia thimia yake no gũcia ni gũfuriza angigera no hende mwere kwari na mathiko handu ciana cia soso ni cia thia ciothe na soso ni soso acokare kigwa ate muthenya fulani kuinage ageni nikigukira tene kiruga chapo na ndogo gitoero kila kitu magioka haya kubenya tata magioka na brother omwe wa mama ucio githokire makerea ha mare kikore ale brother akwa ni ndire mupira ore ndi nyorire iwe niwe wiko riu nini ndiko mare kiri makejika ria makejera tiri fano yone niwe ninyu wewe mwana wa muiretu twakwa thiko cigana ithatu ukoro menyete kuri ogo tugucoki gwi papa wanyu ni acio mariga ni atata wanyu sister cia mamua na brother omwe ndokire igire ndaguka kuona cia mwari wanyina ikugwo ndokire akagucira mari twin sister mama na ni arugamite na ithuĩ muno kugwo na ndigũcire kiumire it's okay Riu haha ndero atiriri waheo thiku inya ni ndaheo thiku ithatu brother akwa akirwo kibu hauja mokite makurite tu cia kumomora mabati magitiga mamomora mabati makirutani indo makiuga nduri kio yehere guku makiuga makirutani indo ciothe magicikia nja makiuga kawa indo ciake riu haha tuigatwari riu ni ndathi na njira ciakwa ndari na mami wakoragwo Zambia uguthie ku riu kwa sister ya mutumia wa brother ya baba wanyu githi gwake no itathiite gwake ri ndoi niki ndamwirite ndathi gucera no ikwari covid kugo tutiathia cukuru ndamwirite ndathi gucera kugo ndathi gucera ndakinya ri niguo ndamuhire ruga rugano ndamwire ndimenya ngore rwakinyi no itathiite ni ndahurire baba ngimwira tondu day 6 tutigwana ndona baba ngora kugo tutiariki ni tondu wagimara ari no mwarie ngimuhurira thimu ngimwira nitweka ati nitoigatwo riu ndetikagia ugaga ati kindu kiria kingituma mundu aigatwo no ngakuge ihu
ati no ngagorirwo ndina ihu nikio ndeka ati riu ningikinya guku we wari na ihu diari okay njura rege yago riu ngikinya guku ndakorire njitereirwo ati ndina ihu na ndato nikinyire ngina ruraya hindi iyo nake baba arahoyuka mucia no kururia araruria uria wina ihu ii baba riu athire anyua oka gicagi hau haitu ambia kuga ni aracia Uwa maturagira thimu maigaga riu mahurire guku makiuga ndoka kuu ndaroka ndina gikinya guku ri na ndaho ya ciringi 50 cia kugura kiria pad sanitary makimaka makemba magitukanirwo uyu ari ni worerwo wina riu kuma hau ri ngikara kwa mami munini kimwira njethere kawira tondu no hatire mwihoko ni moigatwa kuria na kora nako niko ndagera gwikwa maundu rukugo ndiri na otherwise tiga gwetherera no itethete wira ri hakiyumiri baba mwe wari akiuga atiriri brother ya baba wani akiuga cukuru igicokwo ri ningucoka cukuru tukigura na ngimenya uguo no ndiamenyire ni agura gitanda ni agura mattress ni agura mirengeti igoka mami munini ngomagire njethero cukuru ya hakuhi ni twagurire mattress twagurire gitanda ni tukigura mirengeti no ndiramenya giciakwa na ndierirwo riu nona nani ndakora ndona haha ndoka guku ri birth certificate yakwa cucu akioya tondu ni woire gä hä ndä cirä miaka riu koguo twaingatwo ndä na miaka 16 no birth certificate yakwa raiga ndä na miaka 18 koguo ndoire kibandä ngiheo wĩtini ngiona wĩra Zambezi wa mukawa ndaruta wĩra riu haha ndaruta wĩra ri ngiuga nĩ ngũthiĩ gũcerera cucu ngĩmũgũrĩra kĩratũ na gacabu kanini kumbe ndĩ gwake ndimenya nĩkĩ kwathire tondũ ngĩcoka nĩ kũigua tondũ ndaingatire nĩ cucu wanyu rĩu nĩ ũyũ ndĩraikara gwake mami ngingatwo rĩu rĩu ndaingatwo rĩ ndathire ngĩetha kanyũmba ka 1500 ikombora kuma hindi tondu hindi na uta wira kamukawa-ini kuma hindi iyo ngiambia kwĩikaria na ndeikaria wenda haso ndio ratugana mwanake ukwira I love you and I need you kana ndirahika uhoro ndina depression ndionaga toro ndikomaga yani wira wakwa thiaga wira kaumira no stress na ndirageri kuhitha gutikae mundu kumenya gukwa ati ndina thina rukugo ndiraruta wira ngaimuka nie ndathekagia andu gutire muri twendia Zambezi cai akendete ndio cai we yakwe mwaka nja guthiuruki ugura ifoyo na ki wa mukawa riu outside kitari ndenderia andu cai hagekinya handu ni ndakatiagirwo muno tondu andu marona kaietu innocent kaumire gicagi no ndamainagira karwimbo ka rusi kainagwo mbeo ya Ngai ndiomaga mbeo ya Ngai ndioaga mbeo ya Ngai ndĩcinagwo mbeo ya Ngai etu niki gĩatũmaga ũine rwĩmbo rũu tondu ndiramenda we ndwenda gwitukania acha ona ti ndirenda gwitukania riu ni atia manjira hindi mwengiuga atiriri Ngai ngĩhika rĩ nĩguo wega ma no nyone mũndũ at least turaraniria ngatiga gukorwo na stress yore ukuthika tira no kuingira box urio uguka wa mbere no kuingira box ugutungana nau mwanake we muthaka mukuhi we mweru tani angingira box ahana tani ndikire mweru ndi mukuhi siri mwereru pio okikuni ndi muiru ngingira box no rutingira box themiri yakwa yari kuingira box ni kuga ate ni ndakatiro na ndetikira immediately ndakita kuika kwanza ndegeteru hari akajitura siri iyo itagwa siri pova ndaiguaga ngathie hindegere gwake ni egugwita shana mbekwamba kuja kagurukaga nake twarutaga wera family-inĩ ĩmwe like mwena ũyũ rĩ nĩguo arĩ na nĩ wa cousin ya ũrĩa ũnyandĩkĩte nĩ cousin na ndao marĩha rĩu anĩkatĩra ndaingĩra box erire andũ ao atĩrĩrĩ mũtikana kerĩ nĩ ndĩkana rĩu na nĩ thamiri yakwa rĩ nĩ arĩ na kana arĩ nako ndikeri no gwĩcuka ndamũragio mũthenya ukona mtoto akazira akana ukona mtoto akana rĩu mũthenya ũrĩa njĩtire sleep over rĩ
Arerire mutikajere ena kana no merire baby mama nide wetu ha givi kikinya nyobora tsani nda ikaigirire murango kon kuona muthikite mitha ni rengi muthiki ko kweregereire muno akijira hindi kweregereire no gama mafoka kurora kango ni giteke agithiko higurari Rekendo maruwe akigira nyumba makero wawe no yari no daro ma ndiru de kanini no atero gothika na tha ici ndina miaka 67 ndari kusenda kinyite 17 hau ana die kinyite 17 wega so wali kanitwo kanini rujiga na tha ici na uria hende oraga ena miaka 24 25 yari 25 na mwire tu ne na mwire munene makero wa kondo maharani thakame ni ndiamenya mararwira kina mama fu tondu kimui mama fu marorania nake ki gimerorera makero makiriki tondu ngihota kumateithurana makero makirikia maro are makiguana riu makiambi kwaria riu regi ukarite oro hau makiaria ni ndakiuga atia we ndoragiria mundu waku Julia niki no ende kanini na dio yodo kana ugisia mama fu niguo marwaga Ture mare tigigwa mwiri twera muduria tiri mwana ketiri I regret to tell my daughter you are the father. Hey, how no daririe. We mwiri tu ndarakuria undu. How no daririe ngimuria ati. Ngigwa tena letera kwa shiko. Oyo ndarara kwira na mwana ena mwana. Tuhone horu twambiri kwaria kiaria. In fact makomire rero mu haude merorege to ndigiriko. Ukomate tutakari ukaigwari utuku. Ni akiri utuku. Marikoma hau ru ni ndoragia gwakiari njoke kanyumba we wakomire ku igete ine tikarete iyo mai gukoma ku ru mendate tukakoma ithuothe atatu ru ndacoka mai gukoma ni mekuria thiguku wi hau yo we nyana ni ndamenyaga kawe wathite kugira kikuo na igwa kuthia akohika ndatongwo ni maundu mbere okay riu ri ndungihotire kuiruka utuku asha tondu distance ya ni nene okay we wikama giti-ini ino ru tuiguanire tuwe sawa mwera na atia mwire tunya heanite rutha rwa kuhikania no aigite before hikanitie ri amwire nigetha mamenyera marereraga mwangi kugu ni mwetekania we ni ukuhikio ni uyu ni na ru ni ndingitikira we ukimenya ni kwacha nitikie but siezi rudi no aiko ni wetikiriti ungi akihaimbirio riri tondu we mwene mucii Make ndo we kaya ndo ngamane ndana we havino ndamenyire we tuko gwikega mekire atira ni mara gukoma hau mara date riu ni ndi tukome turi atatu wega etagwo threesome ni ndareire haha ngi muthenya ungire ndareithie wira kwanza ndahe ndigitonga ndo ndo nyumire mukawa-ini the supermarket Hena gitonga gakwa ndirahingirwo ira na ngijira thibitari ngibinge thuaga na ndirathua Rure, mwanake ni arenda kundiga. Ino andwarire kori. Niki? Ni ndahorirwo ira ndahorirwo thimu ndi. Ni borithi. Ngiro kuja hapa rironi. Ama tukirende. Ngithie. Ndora gitonga gakwa mukirangi. Ni ndakinya ndorikire thiku iyo ndero. Kingiro karumu kare thuya. Kirio. Ndarena mukuta mwero. Riu ndaumare. Nigo ndiraigwa ati ngonyitiirwo ki ekuhakite thigari na ngirindatu nigetha tucoka nditigire tucoka no we ni ugitikira mucokano yetikirire although riu hindi yo ndanyitwo andu aitu ni mamenyire aru cucu ni ndamwirire cucu na ni amenyire riu haha baadaye ri nihokire kuhoya muhera na akiuga uyu ekite ni na ngimuohera na ndiri ru no mutiracoka no ndo ngoma ni mururu ni tombete tukenda na hau gatagati ni mukwenda na ro hau ni ru haha ndo la polisi ni ngenda kumutigana brenda ndimutige riu ni ho ndwarire polisi ngicoka riu tugitigana ndi no murenda na ri ni murite ngwaci kireu mwenjete kwenja Haru after that for the didn't go down to the queue. Take a get in. No, I mudu waku wa mbere. You know that to shock and okay. Garega. Ru gerega ru ha hokire ho ya muhera ari no twatiganire na ndamwekera no
ndikienda na rĩngĩ rĩu no ndekire atĩa rĩu no ndagĩtwo nĩ ĩrĩa ĩtagwo depression rĩu ndionaga toro rĩu nĩ ũndũ wake rĩu ndĩrĩga atĩrĩrĩ ngĩ-rejectwo mũciĩ gũkũ nakuo ndoka nĩ ta rejection we ũragĩthiĩ kũhika ũgakora kũngĩ kwĩnene kuo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndagĩtwo nĩ depression ndiakomaga ngĩcemania na arata ngĩmoria atĩrĩrĩ to gwitũ tũrereirwo nĩ ndĩretwo ndĩ mũkũrũ tũrĩ gĩthomo warĩ na gĩtambaya we ndĩretwo na kĩrĩa ona ũgĩthiĩ kũrĩa thigũkũ ũrathiĩ na gĩtambaya aca rĩu ndarĩtĩti ndiarutire tondũ mũndũ etuagĩra matua make agimara rĩu nona rĩu ndierĩ kĩremba rĩu thiĩ kũrĩa ndereirwo matithiaga thibitarĩ matithiaga thabatũ ũguo nĩ cũcũ wanyu rĩu niĩ ndioĩ ũhoro wa ndawa nĩ Juma ndioĩ ũhoro wa ndawa rĩu ngĩkora arata akwa ngĩmwĩra mũndũ akĩenda akome hwaĩ-inĩ nyuake ndathire ngĩreherwo cuba ya soda ĩna kajuici ngĩroga kaũgĩthiĩ gũkoma rĩ ũmeria mwana witũ wone toro ngĩnyua ngĩrigwo kajuici gaka kagagatĩte ũũ nĩ karĩkũ ngĩnyua na ngĩkoma wega na kana na nĩ ũkũigua wega okay rĩu mũthenya ũngĩ ngĩmũria juice ĩno rĩ yuma mbia cigana tondũ nĩyo ndĩrĩendaga nĩgetha ngona toro ngĩrwo yuma rita ĩmwe igana ngĩgũra rita 10 ngĩiganwo warĩ na ngiri mwanake ũngĩ wandahagĩra mĩtũngi ndahe maĩ rĩ ngĩhũra nguo ũrĩa kĩnde ngĩmũhoya hwaĩ-inĩ ngĩtũria cikũrahoya mũtũngi na ĩna gatũngi haha tikabongĩagĩra ũkĩonera ngĩmwĩra atĩrĩ aca gakena ndawa ya toro akĩnga ndawa ya toro ĩno yothe acikĩrĩra nyoni na ndamwĩkĩrire ngĩiguaga baciko mũratina ũyũ wothe wambĩrĩirie kũnyua njohi mwana ũyũ ngĩmwĩra atĩ mũratina ũkũhana ũũ rĩu ndĩramenya nĩ mũratina rĩu nĩguo ndaunire rĩu mũgambo te njogu ndĩia ndũkĩra itamenyaga wendagio mũratina nĩ wambĩrĩirie kũnyua mũratina ndĩraunyua na ngomana ruta mũndũ wĩra rĩu arata aya manyonire one manyuaga nĩ njohi nĩ yandaithire rĩu one manyuaga tũmaga Limuru tũgathiĩ Gĩkũyũ tũkauma Gĩkũyũ gwetha mũratina aca rĩu ndirakĩmatwara makanyua niĩ nĩ nyuire mũratina tũkauma Gĩkũyũ tũgathiĩ gwetagwo atĩa gũkũ gwĩtagwo mũgathiĩ Gĩkũyũ mũgathiĩ Mũthĩgai na Mũthĩgai tũgacoka Orion kũrĩa thitara kũnyua rĩu one maranyua niĩ ndiranyua nĩ tondũ na mũratina wakwa ndinyua njohi we ũnyuaga mũratina nĩ mũthuri wa kĩama nĩ ngoma wĩra ũcio nĩkĩo nyue mũratina wathire gũgatũma na mũtũngi ngegĩrĩra ngarĩ handũ thi ngegĩrĩra ngeni kwanza gĩkĩo nginya rĩa wakarũhia mũndũ aheagwo njire handũ wanyuagĩra nginya rũhĩa nĩ watuĩka mũrebi rĩu rĩu 2021 gĩũka gũthira nĩguo ndathiĩte gĩcagi ngĩthukĩrwo waru mbembe rĩu nona ndiĩ ndiraruga nĩ nyingĩ ngĩinũkĩri cũcũ ngiuma gwa cũcũ ndũthiĩ mwanake ũmwe akiuga atĩrĩrĩ warĩ mũrata wakwa rehe tũthiĩ ngone kũu gũikara Njambe twakinya kwa haĩrĩ arĩ na bagi akĩruta agũ mwakinya kũu gwaku ikara na tũrĩ o bara tondũ etagwo kwa haĩ ngimatarĩhe njigũre cama ndarĩ ndotikia nĩ ũkũgucia niĩ ndĩndĩkire ndirĩ mũndũ yani ndĩ Nairobi ndĩ niĩ tu gũtirĩ mũndũ wendaga kũmenya njikaraga kũ njikaraga atĩa wathire kũ akĩmwĩra rehe ngucie nyamũ ngĩgucia maita maya kuma hĩndĩ ĩyo na kwarĩ 31st na ndiathire Kesha hĩndĩ nĩguo ndacenjirie ndanyua mũratina rĩngĩ ndanyua njohi rĩngĩ ngĩcenjia na ũgĩcenjia kĩ gũtiga kũnyua mũtũrĩ nginya mũtũrĩre yani ngiuma rĩu kwa Waing'a ngĩũka kwa Ngai ũkĩhonoka ndiahonokire no nĩ ndacenjia biũ kaĩ bangi wanyua yakuonirie kĩ Ngai niĩ ndimenyaga Ngai anyonie bangi yakuonirie Ngai hĩndĩ nĩguo ndacenjirie no rĩu rĩ ndarĩ na kĩheo gĩa kũina kuma ndĩkanirio na mami akĩpass nĩ atigĩte ndĩ na kĩheo mũnyui wa bangi na ndatiga kũnyua rĩ arĩa mathiĩte Kesha mokire makĩnjuka ngĩigua tondũ tũikara plot arĩa mabati mũndũ nĩaiguaga mũndũ akĩaria na yuthi othe okire kũrĩa kanitha ndathire igĩũka kũu rĩu maha manjuka rĩ maiga atĩ mwaka wakwa gũthũka ndinathiĩ nginya Kesha maũndũ maingĩ karĩ Januari ya 31st ĩni rĩu hau nĩho ndaturĩirwo ngĩoya ibuku rĩrĩa rĩakwa rĩa nyĩmbo nyandĩka nyĩmbo ngĩandĩka maũndũ marĩa ndĩrenda ngĩra Ngai
na ndigwiciria mweri-inĩ wathire. Iri nĩ tondũ wa 2022. Iri 2022. How don ndathire ngĩkĩrwo interview-inĩ Saimo na akiuga nĩ kũrutĩra rwĩmbo rwa mbere. Saimo K. Na akiuga nĩ kũrutĩra rwĩmbo rwa mbere. Rĩu haha ndutĩra rwĩmbo rwa mbere. Nĩ ũkũrutĩra? Nĩ arutire na Juma akĩnjoera video. Ndĩmacokagĩria. Nĩ athuri a bata nĩ athuri a gĩtĩo. Ngatho icio mwamũkĩre. Mwamũkĩre ngatho ciakwa. Rĩu nĩ ndaina. No arĩa mandwarire gwĩka interview rĩ. Matia kĩnjigiri igũrũ makĩnjĩra ndaire ngũtonga. Waina kuona mbeca na maitho. Rĩu rĩ kũringana na interview yakwa rĩ ngĩthiĩ gũikara kwa ũmwe wacio mandwarĩte gwĩka interview. Indo ciakwa cia nyũmba ciothe ngĩendia. Gĩcoka ndoka gũkũ kwarĩ na house girl akĩrwo athiĩ. Nĩ ndatuo kĩ. House girl. House girl. Mwenye ndiũĩ gũikara na andũ. Nduire njikaraga ndĩ wika. Nderutagĩra wĩra. Ndirĩ kĩndũ kĩraingĩra. Nyendete nginya thabutha. Samosa ni moto ni tamu ni fresh ukarĩa ũkĩendaga ndote kwenda. Atĩ mũigaga atĩa? Ũrathiĩ ũkĩanagĩrĩra? Ni moto ni tamu ni fresh. Samosa. Rĩu ndĩongĩoyo nĩ acaimore ndendagia thabu kĩrĩa smoke na so na matumbĩ. Anishaigaragia bia wĩra ũcio wĩ bia nĩ ngũirwo wĩra. Wĩra wa thambutha? Wa smoke na matumbĩ. Ona wa thambutha. No ciarĩ ciaku? Rĩu nĩ ciakwa. No athũkũma mbeca njega? Kuma kĩrĩa junction ya Kahuho gacoka Kamũhũga Zambezi stage Zambezi town. Na nĩ gũthũkũma tũbeca twega? Ndakĩiga ngiri mũno. Ũcio nĩ wĩra mwega. Nĩ wĩra mwega ũtekũrũgama handũ hamwe. No arũgama handũ hamwe. Ngĩciria nĩ ngoragwo wĩ sawa. Rĩu ndaina rĩ ngĩcia nĩ ngũtwa gũkũ nĩ kũingatwo house girl. No atu nĩwe? Rĩu nĩ nina wĩra wa nyũmba. Mũthenya ũmwe tũgĩthiĩ Kesha tondũ arĩ mũtungatĩri. Tũgĩcoka thĩ na cara ngĩkoma. Cia rũcinĩ rĩu nĩ gũkoma. Ngĩũkĩra thaa mũgwanja. Ndokĩra thaa mũgwanja kwarĩ na mũirĩtu ũnjigana rĩu wake. Ngĩkora nyũmba haraganĩte rĩrĩa ndakĩrĩte ndamabanga kũrarĩ gũtheru. Ngĩũria atĩrĩrĩ anda gũthiĩ saluni. Ngĩmũria ũrenda gũthiĩ saluni handũ mwathambi indo no mwaruge. Mwana wa kĩrakara. Akĩnjĩra ndakwendi kũiyũrĩ kwa umĩte gũkũ. Nĩguo nĩndendirie indo ciakwa. Ndingĩcoka kũrĩa tũingatirwo. Na nĩrakũrĩhaga we? Aca. Nĩ free. Gĩka atĩa? Rĩu nĩ njoe indo ciakwa. Thiĩ. Ndekorire Nairobi ngũgĩ. Ndũgamĩte ũguo. Ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ. Ona kũ kana kũ. Rĩu ndĩ Nairobi ndirĩ na otherwise tiga gũtuĩka street girl. Rĩu ndĩ hau nĩguo ndaingĩrire Facebook ngĩona ĩtagwo Milima Dance kana ĩtagwo ĩko Kiambu ya mahoya. Ngĩthiĩ kũu na nguo ciakwa ciothe atĩ ndathiĩ mahoya. Ngĩrĩha thikũ ithatũ. Ndarĩhire thikũ ithatũ na ndiararire ciothe. Tondũ rĩu no ndacokeire gĩcagi ngĩra cucu atĩrĩrĩ ndũkere mũndũ ndĩ gũkũ. Ngĩikara gĩcagi rĩu nĩ ndaina. Rwĩmbo ndarutirwo nĩ Saimo nĩ ndaina. Rĩu no ndĩ gĩcagi. No warwĩkĩra YouTube? Ndarwĩkĩra YouTube. Ndarwĩkĩrĩra ndĩ gĩcagi YouTube. Tondũ rwarĩkire ndĩ gĩcagi. Rĩu ndekĩra ndĩ gĩcagi rĩ. Rĩu haha ngĩambia gwetha means icio ũrĩa ingĩmenyeka. Nĩho ndambirie kwĩta kahonoki ga cucu. Ngĩkĩra makuo ma gacucu. Ngathiĩ ma event ngathekia andũ. Ngona tũbeca sometimes. Haha ndathire gĩcemania na mũndũ wĩtagwo MC. Nĩta MC kĩbwa somehow. Na mũndũ wetagwo DJ rĩu nĩ manjithagĩra ma event mũndũ nĩ mohiki. Na makaheithia mbia. Na nĩ kaũndũ kau nĩko gacikirie na thaa icio andũ aingĩ manjũĩ na kahonoki ga cucu. Ngĩkĩina ũguo. Ngĩina. Rĩu haha ndĩ gĩcagi rĩ nĩho ndathire nguru ngathĩ kũingatwo. Ngai akĩnjigua ngĩona wĩra Chaka kwa ũgui. Ngĩthiĩ o wĩra wa wĩita. Ngĩthiĩ ngĩruta kũu. Ngĩũka Thika Road. Ngĩtiga wĩra kũu ngĩũka Thika Road. Wakĩ o ũcio? Aca rĩu ndoka Thika Road rĩu nĩ nyambi mũtũrĩre ũcio. Ndagũthwo nĩ mũtũrĩre Thika Road. Handũ twekire crowd check-on nĩ wamĩona. Nĩ atĩa gwathiĩte? Mbeca. Ndamukombera rĩ. Rĩu nĩgetha ndĩhe rĩ akĩnjĩra na kandi. Tweke cloud chase. Thiĩ ekono igĩte handũ ndaigaga atĩ twaherigĩrĩa kũrũmĩte gwake. Cloud chase ĩyo ya ngũtha. No nyerũ we nĩ amenyerete
macrotices riu mweka uguo nigetha ki nigetha ati nie menyeke na ndehe thiri wakwa at least tondu harire fiu na ndiri mundu ndona wa kuhurira thimu kumwira ati ndina thina ni ndirarari riu mugikoro nyahoro ucio ni wathire online ati guthikana ndatirendete uru muno watirenda gukiro wi mukora moisi wa thuriene riu ndehe wiki aume gwake no wari mubango gutiari ati undu wari serious hau no ru andu matingitikia umenye ure woni andu online niguo mekaga Rure, teka cloud chase re. Niona ndanyithirwo ngiuraga. Na no uraga niki? Tondu ndakoretwo ndagura ndawa na ngaringia na ngathi kuhinga murango nigetha ingikwa in case matika pambane gwika atia ngura murango. Ole ndekira ndawa ri ndeithire murango wa ikio. Hau niho ndawa ya beki. No ndaikaraga thutha wao. Mari na mwanake ungi ndimanyite kunya. No na nimehakanĩtie. Rĩu rĩ rĩu ndio nĩguo ndagĩtũrwo depression. Tondũ harĩa hothe ndathia ndetagwo mũtumia wa mbere wa tondũ ũrĩa twabangĩte rĩ wabangĩte we nĩ warĩ mũtumia wa mbere ona na gĩtarĩ ndarĩ mũtumia wa mbere. Rĩu handũ hothe ndathiĩ rĩ o mũndũ amenya ngai mũtumia wa mbere. Ndeto icio ũrarie nĩ ciama ona no na de Saudi de Saudi nĩguo ndĩrathirie na Castro na Kororia Nake mwenyewe ngimwera marute rugano rũu tondu ndacoka Kenya ndenda kwambia upya ndenda maundu mangika kuhuka rĩu makiruta no ndũngĩmĩaga mũcere na kodi amunyitirie na angĩkorwo kama watũrĩ na tũire page yake ya tene kwanza rĩu yo nĩ ndatrendire yekirirwo mũthenya ũngĩ kĩroko ndo na ndĩngiri 32 kũu nĩkuo ndatrendire mũno Irioho ona eho ona kegitono ona no andu aingi mo story ona ki wa mirikeje wa hetokeire diari Kenya hindi ndari Argentina riu haha ndeka kala no na riu kaundu gaka ri arafu hindi cio ndathi kupaka umuhando ndina energy keigo mugambo anjira atiriri urangosho wothe na ni wacambithirie rikwaria kiundu kiu gikajokia thi ikajokia the field no no ndatire musoma no jehere Kenya at least hivi hado wigiona thayo no ndambiri kiria ya guthii Saudi process ya guthii Saudi the training no the training riu menye gutiri andu itu matindana wega no ni nderire shushu na makiambi kuhana ta mekureka kuo ndathire ichekumera kia hinya na gutire muhunjia wahoreire tondu hindo ndathia kwa pastor fulani ndagutindagi gweta alafu hali ali ahoere akinyitwo ya no amenya akinyitwo koguo anyitwo ni borithi anyitwo ni borithi ukimira ka kesi akinyitwo anyitwo riu kugo ndiari na mutungati ungi ahoreire in fact ndathire JCM ya reje Ndihutia maguta mare hau ngihoera namo na nimo ndathi namo Saudi kule kwa Bishop Kegei Bishop githie ngihutia mau ngihaka ngira ngerida hoya gwitikirika na uhe nyumba njega wake akaginya maguru maguta eni nigetha ingigakora uru nginye ndukana ndukana ndukira no ru ndirathie tondu ndathi Saudi gwetha mbia ndathie tondu wambe wehere guku jehere guku andu at least ariganirwo atige kujita mutumia wa ng'amia na ndiri wake mutia relationship asha no raigwa mwaritaga keki hamwe tutire tiga kuhenania ari mande mbere ya Ngai okay gina mbere we no mwene story tugika atia ndu ngithie Saudi no process ni akinya ngithie Saudi no waruta kumbeza cia guthi Saudi ndio gutiari hau okay ndio ni free wa passport free ugatwara cukuru free ugathirwo ticket free niri tinagio asha tinatinio ni uguthie Saudi ore hagero ni ule rathi gukuheria okay shosho anyu wa mure no wathie Saudi muthenya ra ndare visa riu thigere shobairi ndakoneirwo githira inya tumia eri okwaza matari sawa dunya thimu bia ciothe matoge ni maikuhuria ibufa asha ni ndimenya ore majikire Ndio ndamaikiri ndo cia kwa fugi mo direction ya Kongo ni no gongo mathire ni ndo cia kwa dige ticket yakwa ikirikwo ifatie vi Friday no muthi ni Tuesday ni ndakona
Gigate icio nĩ mũhũri wa Ngai anyonithia gathiĩ Saudi. Ndiathire tiketi ĩgĩkanjwo yendirio njigua yenderirwo yendirio Thursday. Rĩu nĩ hau nĩho ndathiĩte kwa Bishop gwetha wĩra tondũ kwĩna mwako nĩ hĩndĩ JCM ĩrambirio nĩguo na wĩra wa mwako. Rĩu hau nĩho ndathiĩ ndahutia maguta-rĩ ngĩcoka kwĩ agent akĩndĩhĩra magĩtĩkĩra kũndĩhĩra tiketi ĩngĩ ngĩthiĩ Saudi. Ndathiĩ Saudi Ukora muciĩ ndwarĩ mũru ũguo. Yani ũrĩa mũndũ oigaga tondũ ndirĩ ndaumwo irio. Nĩ kũrarĩ kũndũ kwega? Gũtirarĩ kwega. Ndirĩ ndaumwo irio. Na yani maũndũ marĩa makoragwo magĩcemania namo. No challenges irarĩ nyingĩ. Challenges nĩ ta kũhũthio. Kũhũthio. Nĩ ũkũhũrwo? Aca ndirĩ ndahũthwo. Ĩkũnegenio? Kũnegenio kwĩho. Kũnegenio. Gũtwa kũnegenerwo kana kũnegenerwo. Were they friendly? Somehow Mutumia kidogo. Mũthuri? Tutiaragia na mũthuri. Njiguaga kũmũtitĩkagĩrio mwari na thuri. Nĩ twaragia but mostly akĩndĩha. Rĩu ndakinya Saudi-rĩ ngĩkora nyũmba ĩrĩa ndarĩ thiĩ mbica yakwa matirĩ na megwetereire mũndũ wĩtagwo Margaret na niĩ njĩtagwo Grace. Makĩnjĩra maikare na niĩ thikũ ithatũ. Ndakenio nĩo-rĩ njikare. Rĩu haha ndamerire njikare-rĩ ndanina mĩeri ĩtatũ-rĩ makĩrega kũndĩha. Makĩthiĩ kũrega kũndĩha. Ndĩ na mĩeri ĩrĩ. Mweri wa mbere ũgĩthira matiandĩhire. Mweri wa kerĩ ũgĩthira matiandĩhire. Rĩu ngĩra agent ũrĩa wandwarĩte. Agent akĩnjĩra nĩareria na agent wa kũu nĩngũrĩ. Gũtirĩ ũndũ wekagwo. Rĩu niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ. Ndoirio nĩ maru. Nĩthi maru-inĩ ndaire Ngai. Ngĩhoya wiki. Ndahoya wiki-rĩ nĩguo ndathire rĩu ngĩrega gũkĩra. Ngiuga ndigokĩra rĩu gĩciarwo. Ngĩrega gũkĩra. Mutumia agĩciria nĩ toro hĩtirwo nĩ toro agĩũka kũnjũkĩria. Oka kũnjũkĩria-rĩ ngĩmwĩra ithe gũtarĩ mbeca ndiraruta wĩ manjokie wabici. Tũkĩreha nda igũrũ ũndũ etire nginya mũthuri wake. No rĩu kuma hĩndĩ ĩyo-rĩ mandĩha-rĩ nĩguo matirĩ magakũndĩha rĩu marĩha exactly. Mwarabu no ũrĩa ũngĩmuonia twambie hau. Wamuonia no wamuonia nĩ ũrĩa amatirio mũthenya wa mbere ũkũmarĩa mĩaka. No wamuonia wĩna standard. Wamuonia kwanyu ici nĩ irio cia ngũkũ. Ndũkahe. Rĩu kũu nĩ ũraikaraga nĩ ũrarĩa kĩrĩa kĩega. Nĩ irio cia rugwo tondũ ndĩrakoragwo hau. Okorwo matikũnjĩkĩra ciakwa thani matige riko. Icio igũthiĩ na kũu marĩo manjoke. Kwa makathigarĩra. No nao-rĩ mwarabu no ũrĩa ũngĩmuonia. No na mũirĩtu wĩ Saudi especially mũndũ mũgeni. Tiga gũthikĩrĩria ndeto cia na gũkũ acio me ngurubu-inĩ nĩ megũgũte. Na nĩo meraga mũndũ ũrĩ. No mwarabu-rĩ mwarabu no ũrĩa ũngĩmuonia. Wamuonia mũthenya wa mbere wĩ mũhoreri. Kũgĩ? Ũgũteceka, ũgũtecwo. Wamuonia wĩ kichwa kĩndũ kĩrĩa mwarabu endaga nĩ mũndũ wĩkĩo. Ũkorwo wĩra wake ndaratinda wĩra ũrĩa kuona no wĩra ũrĩa ndonire mũthenya wa mbere. Ngĩthiĩ Saudi ndarĩ underage. Wĩna mĩaka 19. Na gũbatiĩ wĩna agent wakwa ndekere. No wamũhenirie? Sikũmũhenia tondũ ID yakwa ĩraiga ndĩ sawa. No rĩu mĩaka yakwa-rĩ ndĩna mĩaka 19 ngĩthiĩ Saudi. No kĩrĩa ndamenyaga meciria-inĩ makwa nĩ ndĩkĩo. Koguo tũtingĩhĩcanĩra na mwarabu wĩra. Nĩ ndĩkĩo. Rĩu no naniĩ wĩra ũrĩa ndonire mũthenya wa mbere ndaũruta mĩaka mũthenya. Rĩu haha twahĩngĩcanĩra marĩhi-rĩ rĩu mũndũ ũngĩ tũrahĩngĩcanagĩra nĩ ciana. Ũngĩ ndakorire kana gatigĩtie mĩeri ĩrĩ kagĩo. Kana thikũ ithatũ ngĩneo. Challenge ĩrĩa ndarĩ nayo ya mbere ndirĩ ndaikara na family. Ndiĩ gũikara na family nĩkĩ. Tondũ ndokire Nairobi ndĩna mĩaka 16. Koguo nĩ niĩ ndĩrerete ũteenage-inĩ wakwa na ruo mathĩna. Ona ingĩrarĩra ndirĩ mũndũ ingĩra. In fact ngĩthiĩ Saudi ndararĩire thikũ ta 4 kũrarĩra. Ti kwaga ti kuona irio ona ndirarĩa kũrarĩra. Thikũ ta 4 itarĩ ndarĩa. Rĩu nĩwona rĩu tũmathĩna tondũ
unaona Saudi ri ina challenge ya gukorwo ndio gwikara na family yetu but nĩndathire ngĩkacha kana gaka Daniel kenathi ko ithatu ndarara mwana ngoge nacio mationgithagia atongithagia ciana ciao acha oneo munyoni na iria ya gũkũringia ndikaringagia kumuheaga okay nani yako nani yako ndarara kana kau nginya gakinyia kayo no tondu ndirakarera ri ndigagwo nako ndĩwika nyũmba na nĩ wĩra wothe wa nyũmba na nĩ nĩkũharĩria kĩrĩa kĩrarugwo yani wĩra wothe wĩkũ ũcoke ngũgĩ ciana ũrabanga rumu ĩno ũgĩthiĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩbangũrire no ũgĩthiĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩbangũrire wabanga yani nĩ matharaũ piu na ti ciana nini no rĩu ũyũ kaira ciana ciaku ikoragwo atĩa ũguo na ndũrĩ otherwise ngũgĩũthiaga kĩoro kahinga kĩoro kĩu gati kĩoro wathiĩ ũkarĩra nĩ ruo rũrĩa ũragerera eni na ndũrĩ na otherwise kũngineiro betu nĩ ũkũra ũkarĩra macoka rũkũ nĩ kũrega baibũ gethamba maitho getwo maitho baku mama na gĩko kehire ũgacoka wĩra kĩndũ kĩrarĩ kũu ndakinya he rumu ndaheirwo ya gũkoma ngĩthiĩ ngĩmĩhoera ndĩhithĩte na ngĩita cumbĩ kũu ndĩhithĩte nĩ nguga nĩ mamenyire mokire makĩruta indo iria ciothe ciarĩ kũu indo ciothe na ngĩrotikana kome rumu ngĩetherwo rumu ĩngĩ rĩu ndathi rumu ĩyo ngĩnyitwo nĩ gĩthũri pneumonia kana gĩthũri gĩkahanaga ta kĩritũ piũ yani no ngĩina ndũngiumũkania nĩna ngiuma gũkũ ndaigĩte ndikaina rĩngĩ rĩu ndathi kũrĩa rĩ Ngai akahea nyĩmbo ngĩgathira ndĩrandĩka ndĩraina ngĩina rĩu haha ndanyitwo nĩ roho kũrĩa gĩthũri-inĩ kĩandindĩka mĩaka we ĩrĩ he ndarwarĩte ngaigua atĩ tarĩ na maĩ mwĩrĩ ngaturwo nĩ haha ngaremwo nĩ gũkĩra kũndũ ndatwarĩirwo thibitarĩ kũu Saudi rĩu ndaheagwo rwĩmbo ngarega kwandĩka ngarĩyo minĩtwo ngũgĩ tũkahĩngĩcana na andũ acio biũ na the moment ndĩrĩa ibuku nyandĩke rwĩmbo rũu ndĩraheo ũcio ũgacoka sawa na mũtwe ũgatiga gũtura ngĩnotici koguo Ngai arahe nyĩmbo nyandĩke rĩu rwĩmbo rũngĩokire rĩ nĩ kwandĩka ndĩraumire Saudi na nyĩmbo 14 na ndĩrainire rwa mbere in fact ngũrũrekererio mũndũ YouTube ni yaku ĩtagwo atĩa Grace Kinyanjui rĩu haha ndarĩki contract rĩ nĩ mararega naniĩ matirenda rĩu nyinũke ta mararĩ na roho tarĩ mwega tondũ ndarutwo rumu ĩyo rĩ ingĩhotaga kũhoya ndahoyaga na ndĩ gatagatĩ ngariganĩrwo nĩ kugaga ame na nakorwo ti wĩra ndĩraruta kũhoya tu no kũrahoera ha rĩu kũndũ ona kũrĩa ndarutagĩrwo ndaheagĩrwo nyĩmbo mostly nĩ riko tondũ kũu gũticwara gũcwari gũkũ macwara matihoyagĩra riko ene rĩu ona mostly ngĩhoya nĩ rĩu wekora wĩ handũ wĩ wika nĩ maingĩ nĩ nyonaga maũndũ kana kũrota kona ngĩarĩria andũ aingĩ piũ andũ aingĩ ndĩramahe ũira wakwa makarĩra rĩu haha mararĩra niĩ ndarĩraga kĩama rĩu ngakora ndĩrarĩra kĩama ndarĩra kĩama rĩu ona mwarabu wakwa nĩ amenyire anyona ngĩrĩra akambia gũtheka akamaka koria kahutu twĩ sawa ũguo ndaina ũguo ndaina rĩu haha ngĩtua kũinũka rĩ hothe na woke matirenda nyinũke ngĩrĩ makwenda rĩu matirenda nyinũke mieri ya 3 ya mwisho ngũgĩthikara hata soniko yani kinya thimũ no ngĩranyitire no ũkorwo nayo na matikũri kĩũria kĩrĩa wenda magakũhe ũguo no rĩu ngĩmaharĩrĩria ngĩmeratĩire niĩ ndathi in fact gũtirĩ ũndũ ndahenia mũndũ mwarabu atĩ ndirĩ mwana tondũ korwo ndaigire ndĩna ciana twĩragwo twathi kũu tuge twĩna ciana korwo ndaigire ndĩna ciana ndingĩahotire kũrera gaka koguo no nginya ngĩigire ndirĩ nĩgetha bundithio koguo niĩ mĩaka ĩrĩ yakwa ĩ hakuhĩ gũthira kĩmera kĩngĩ mwethe mũirĩtu ũngĩ tondũ niĩ ndainũka ndigũka atĩa gũtinda ngĩcoka ngĩreha na igũrũ tondũ rĩu matirenda thiĩ makiuga nyongerere mĩaka na ndanyongerere mĩaka ĩngĩ ĩrĩ kana ũmwe manyongerere mbeca
ngimera shaka ndusho tuwa mukanga ni dada kwanza ndamere dada gucoka cukuru riu nimetekerire njike atia magetha muiretu okire thiku ya keri kiria digetie thiku ya keri digetie thiku igere ndeki contract agioka kugo mumenyo ra ndari kiri contract niguo ndari hiyo ticket ya gucoka riu nimetikira ucoke ero muiretu nginioka mare gato mationete muiretu okari ngimufundithia wira thiku inya nyandu marari kamonyite gaka okunde gaka nigetha umenye ngai ni ngai guku ti kwa mwarabu riu ri riu nona ndigitie thiku cigana igire muiretu nioka ngiro ndimufundithia wira ticket yakwa yarihwo thiku ithano before thiku inya ndaruta wira ngugira mwe no ndarihithio ku matiendaga ume kuu tiendaga nyume kuu ngirihwo thiku inya no uraregire guikara kuu niki ngugeneru orore through ministry ni harithikite riu urokire ri wakinyire gukuri ndakinyire mweri uyu kiambia kugo na nduikarite ndurani na mweri guku mfato mothe ni birthday yakwa happy birthday. Thank you. How old are you? 21. Aya sabe ni unatuhenia Dina miaka 21 ndirakinyi miaka 21 nigereire na ndu ingi matietika impact no ruba kibande-ini ndirakinya miaka 24. Okay. Tondu hena miaka iguru iri niongerere riu ni ndirakinya 21 no hena gap ya miaka ibere ndugakinya 23 kibande-ini 23 ni 23 tondu thika Saudi dina 19 na ndacokire dina 20 riu ndigitie thiku nginya 21 already ni hingurite gatuka na guku Kawangware dina nyimbo itini nayo ni ministry na rwimbo rwa mbere ndirarekererio muthi ruretwo Mbarimbari njikirite ga clip kiria TikTok already rurathia atiriri wina ga clip kau gekiria ke TikTok maria monago marito hari Ngai ni mahuthaga muthenya umwe norekinya Ngai arora ni maundu muturira kwagirira tikari uria ndirirageria ruo rwakwa rutwe uira wakumagiriria njiarwa maithori maria ndiraga utuku na muthenya nijui ni magukinyagira maithori maria ndiraga utuku na muthenya nijui ni magukinyagira. Okay, that's a beautiful song. Mundu agenda kuruna athi YouTube-ini yaku. Ngurorekereria muthi hwaini. Today is my birthday. Na niguo ngurorekereria. YouTube yaku igaitagwo atia? Itagwo Grace Kinyanjui. Niguo YouTube itagwo Grace Kinyanjui. TikTok Grace Kinyanjui. Facebook ni itari ndirahota gucenjia. Ina ritwa Kahonoki Gacũcũ. No ucenjie. Geretie ngaremwo although ni kumicugurikira. Okay. Rekereria tu. Riu mundu ngikorwo hau na no ende kunyitirira ministry yakwa. Nyimbo 18 ni nyimbo nyingi na ni nyimbo njega na ni nyimbo thaka biũ ngugi. Ni ona nyimbo iria ndainaga kiambiriria ungithie YouTube tondu hena nyimbo ithatu before itiratwarana na hanene. Ngai nĩaguũrĩirie nyimbo cina ndina nyimbo cia wetagwo atia gutarana wetagwo kurutana na ugurio mweru cia kumiriria cia kuhoya ndina kigoco yani ngiraheire nyimbo cia maundu maria mostly andu gereire maundu maria nigetha umiriria andu aria angi gereire nigetha nyumiririe ngoro cia andu angi mundu ngikora hau ukiguithika. I'm not forcing mundu tu ukiguithika no ende kunyitirira ministry no ende muthenya umwe guka ndutira rwimbo rumwe auge Grace ni ngurugama nawe mundu wi hau ungigwa bado ni nyendete course onako ni ndireigire kawira ri kawira kau ni gakoni
I mean, Nairobi ngoragwo ndĩ niĩ na niĩ. Although tukĩrũgia mwaka 2024 andũ acio othe mangĩereire ruo tondũ nyonaga Ngai agereire andũ aitũ gũthondeka wĩra wakwa. Niĩ nĩ ndĩramarekeire othe kuma baba, family itũ ĩyo ya mwena wa mama ona mwena wa baba tondũ gũtingĩtuĩka atĩ twĩna andũ me US makwagĩre ngiri na ndethete cukuru ya raithi biũ. Kama nĩ ndĩramarekeire na ndĩramarekereria. Njĩra cia Ngai na cia mũndũ itihanaine. Na ndĩramarekereria nĩgetha nake Ngai ahingũre njĩra njerũ mũtũrĩre-inĩ wakwa. Mũndũ nĩ mekwagĩra. Heana namba yaku ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra angĩgũkinyĩra atĩa? Na mũndũ ũngĩenda kũnyũmĩrĩria nĩ kũrĩ andũ akũrũ magereire ruo gũkĩra rũrĩrĩ. Mũndũ ũngĩkwenda wenda mũndũ thaa ici ndirĩ na mũndũ. No ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. No wende niĩ ndinakũrika ihinda rĩa Ngai kana kĩ no wende ndingĩrega. Okay, heana namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0115 499875. 0115 499875. Namba marĩtwa ma M-Pesa nĩ marĩkũ? Grace Kinyanjui. Grace Kinyanjui. Thank you very much tondũ wa gũtigĩra gũka. Nĩ ngĩũmĩrĩria mũndũ ũmwe. Ũmĩrĩria. Mũirĩtu, mostly airĩtu, youth age yakwa, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũgeragĩra maũndũ maingĩ na maruo mangĩ tũtihotaga kwĩra mũndũ na mangĩ mũndũ ndahotaga gũthiĩ akĩraga mũndũ wothe. No maũndũ-inĩ macio mothe rĩ, ũngĩhoka Ngai, wĩhoke tu Ngai, ndũkanehoke mũndũ tondũ mũndũ no agũteithia. Wĩhoke Ngai na wĩrute kũmagĩrĩria maũndũ na kwĩrutĩra wĩra waku na moko maku nĩ ũndũ mwega mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũthũkũmĩra mbeca ciaku. Ndũgetĩkĩra gũtĩkĩrwo advantage na kũu atĩ tondũ nĩ ũgereire ruo atĩ tondũ ndũngĩhota atĩ hau nĩ kĩu na kĩu ũrenda rutĩra wĩra ũkĩona. Wĩra atĩrĩrĩ atĩ kũmĩrĩria nĩ kwega na ũkamenyaga atĩ to we ũgereire ruo, nĩ kũrĩ na andũ angĩ magereire ruo na nĩ makĩria gũtorania ta niĩ. Nani nĩ ngereire ruo maithori, ironda, ndĩna ironda itangĩhona no nĩ ngoragwo ndĩhete hinya na ngĩĩta strong woman atĩ akora marĩa marĩ maritũ nĩ ngereire ona marĩa me mbere no ngũhota gũtoria nĩ tondũ Ngai nĩwe ũkoragwo anyitĩte rũgano rwa mũndũ na mũtũrĩre wa mũndũ. Koguo ndũkanakue ngoro, ũndũ ũrĩa wa mbere biũ ndũkanakue ngoro na Ngai nĩ akwendete. Thank you very much. Ũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Thiĩ YouTube yake subscribe mũsupport nĩgetha akũre na ũrore rwĩmbo rwake. Thiĩ kũu Facebook na mũrũmĩrĩre na thiĩ TikTok na kũrĩa kũngĩ guothe. Na team kubwa you are represented here. We love you people. Thank you for the support. Thank you for everything. Na mũtwĩkagĩra Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Nĩ mũtige na kĩharũ na finally Terry. Hello, my name is George Jao. I am the chief principal here, Kihalo Technical College, Moranga. Our college is located a few meters away from Mokoyo. Kihalo Technical is a very good institution. I want to encourage people outside there, the various stakeholders, to come and join our institution. Actually, we are the leading institution in Mount Kenya, and we are doing well even when it comes to countrywide. Kihalo Technical is well known for good performance. We have seen students getting distinctions, credit. We have not been having cases of indiscipline because of good efforts by the administrators of these particular institutions. And so far so good, because we feel that we are able to add value to the students who are under these particular institutions. Our college has really grown since it was started. Since inception so far, we are having like a population of 3,000 plus, which is a clear indication that our college is doing well. We have tried to move even to the other courses.
We have started the Health Sciences, a new school, which is our newest now, and the students are doing well. So mine is to encourage the stakeholders to continue to support our institutions. We also encourage people maybe who are watching us to come and bring their student here. Because honestly, we have seen even students transferring from other institutions, joining our college because of the good performance. We also encourage our parents to come for academic clinic, which is an area that have really helped us in nurturing our students. And these youths, once the parents comes, we are able to sit down and come up with the way forward, especially concerning the academic journey of their sons and daughters. So we wish you all the best as you prepare to bring your sons, daughter here, or as you wish to come and study for those maybe want to advance. And I can tell you Kiharu is the best institution so far. You will not regret. Thank you so much. Thank you very much. Ogocokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku. Umuthe ndaiga imwe kwa imwe gugutwara gwa Train Africa Properties Limited uko mwena wa Matu. Nigetha Saimo atwire uhoro wigie broti ria koretwo agitwirira. How are you Mr. Simon? Thank you. Ni mana guku uguo rugongo. Ndakiuga njuke ni muranjite mwe uko mugunda-ini. Ndaiga for the sake ya kuonia mwirori ati broti cirio ku ndaiga njuke ngundi cione. Broti cio ana atia? Ni ndira kauru. Ndaigua gwikenera tondu nderu haria wagerera. Njakini anjira. Ni njikaraga ngiurura oguo ngaikara ngicerangagira oguo. Na ni ngacerera hiki uguo tondu kiri wa hiki. Na nduonekaga. Ndio tangathaga ndi wa mwena uriku. Na ndukionekaga. Na ndikionekaga oro uguo to nginya ati gatinda ngikuwa thutha. Yes, oro waku? Ndina kauru. Ithuĩ tugukura Steve. Tuhetũkagĩra project citu once in a week tukamenya ũrĩa irathie nigetha tumenye atia. Riu haha watukorerera ri watukorera handu hetagwo Miami. Miami. No ni Miami Court 001 001. No ugithoma muno kinyie ndebe ta inya cia Steve ri ritwa riri ni Miami. Miami itakiri na wai. Acha riu ri pronunciation ri riramata. Aca ndũngĩtũrehera ati maundu mau. Ona thongo matiũ Gĩkũyũ. Tutigane naguo. So twĩ gũkũ tondu ĩno nĩyo latest project ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo. Na nĩ project ĩiyũkĩtio na njĩra nene mũno tondu kuma rĩrĩa twamĩhingũrire rĩ ĩno nĩ wiki ya gatatũ. No tugire nĩ wiki ya gatatũ. After the weekend ni agatatũ no wiki yothe ndirarĩ kuo. Ndwarĩ kuo. Ndũnduonekaga. So mũndũ muoneki ũguo. So andũ nĩmamĩiyũkĩtie na njĩra nene mũno tondũ na ithuĩ no tũgeretie kũmĩthondeka mũno. So nĩkĩo watũkora gũkũ o tũkegeria kũmĩthondeka kidogo nĩgetha ĩkĩagĩrĩre kenie mũgũri. Rĩu gũkũ mũgũnda ũyũ kũringana na ũhana rĩ mũtinangĩtie cigana atĩa? Tũtinangĩtie iwanja cia 50 by 100. Ĩyo nĩ ithanĩka. Ithanĩka rĩ niyo size area tugaga niyo njega muno tondu no wake kinya nyumba ithatu thiini wa kiwanja kiu. Riu njuri atiriri bata wa mundu kugura mugunda ni uriku wa mbere ndia batara gutinda nikenje mwire maundu maria nyonete guku wa mbere mai meha gate-ini wa mbere wa keri barabara ni weno wa gatatu ndibona mairigite wa kana thitima ci mugunda. So ni undu uriku maundu mariku mangi niki mugucire kwetha project ino kana mundu amigure gubatara kiri 90% kana 95% andu aria twendagiria migunda matikaga guku Kenya. Ithuĩ tukorwo twĩ maitho mao. So nĩ tũgeragia rĩrĩ kũcaria kĩndũ kĩrĩa ithuĩ enyewe kĩngĩtũkenia twĩ ta maitho mao. Atĩ we oka mũthenya ũrĩa tũgacemania nake ndĩmũrehe mũgũnda-inĩ ũyũ rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ agakorwo akeneire kĩndũ kĩrĩa ndĩmũcarĩirie. Rĩu koguo cia gũkũ nĩ cia mũigana wa 50 by 100 ithanĩka iria tũramenderia mũigana wa 350 wagũra kashi. Na tũgacoka tũkamĩgayania na installment ya ũrĩa mũndũ onaga mbeca. Kũrĩ mũndũ onaga mbeca ciake ciĩ hamwe, kũrĩ wonaga after mĩeri 3 na kũrĩ wonaga after mĩeri 6. Yageria kũgayania budget ciake ũrĩa angĩhota kũrĩha. So nĩho tũrauga atĩrĩrĩ wagura kashi thiini wa mũgũnda ũyũ rĩ tugakwenderia 350. Kashi ata-inĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ mweri ũyũ rĩ
nie ni ngukorwo ndimurikiirie mbeca cianyu ciothe nona koguo ri no hote wiki no twikirira igana wiki ri ngi twikire 70 wiki ri no haria twandikanire mweri u haria ugoka guthira ukorwo urikitie 3,300 wagura cash ni ciringi 3,350 wari hana meri tukariha ciringi 3,380 wari hana meri 6 ukariha ciringi 4,440 kwina mai kwina farafara na kwina thitima na maundu guka kuona guku wega migunda thiku ici ri ndutinda ukigemia tuge angake na kuma haria farafara Thika Garissa Road haria Miami resort guka ni mita 800 ugakorwo wi guku mugunda-ini uyu na ndagika imwe mutaratara wa kugura mugunda original ni uriko ndagika imwe iyo wahe ni njega muno ukoragwo atiriri undu wa mbere ni guka site wone mugunda wa keriri ri ni kumenya kambuni iri irakwenderia migunda ri ni legit wa gatatu ri ni gwitia mugunda ucio urenderio copy ya title uthi wike search nigetha umenye atiriri mugunda ni wa kambuni ya Terrain Africa wa kana ri ni gucoka thiini wa kambuni iyo irakwenderia mugunda muge na kindu twitaga sale agreement mwandikane kanire ati ni moge agreement nguge na kambuni ya Terrain Africa kuri kindu marendaniria wa katano ni kuga atiriri nie muranjira atiriri njikire deposit ya mbeca cigana riu ni hindi tutie kigena ko negotiate ko ni ra negotiate ko ni urekate riu ugekira mbeca ciaku na hau niho insistaga atiriri ona angiko ni unyendete ati ukamenya ona angiko ni witikitie nguge wa karanja ati ni brand influencer ndukagweta ona ndirakwira kinya guku mugunda ona mugunda na tondu kiri ukuona na maitho na watu mabura thaku kana sister yaku ni wakona ri tumana mundu wanyu okay na mugunda uriku uyu ni insist to gutukirite gate ni ingire athie kuria na kindu kiria nyendeire kambuni ya Terrain Africa ngiruta wira kuore ni ati migunda yao yothe ni mairigaga iyo ni identity ni kuga ati mugunda uyu wina ownership ya kambuni ya Terrain Africa guti mundu ngitikiria mugunda wake wirigwo na andikwo maritwa tamaya uguo tucoke tondu ona muthenya wa mbere nguge mugunda wene ona hwaini utakinyite ni angiahurirwo ni jirani ya yothe kuri andu marairiga tondu twakembeirie ku grade fara kuiriga gwika bushkiria ring ni angikiri ate wagata ugo insistaga wagatano atiriri riria riothe urariha mugunda make sure no ariha either na fegi kana kindu kiragutigiria message yaku gate nie ni ndekire kuriha cash tiga kuriha cash thiini wa kambuni ya Terrain Africa ugieterereka period karia muheanite na koga thiku 30 90 120 weterere wone uria mugutwarana nao immediately warikia kuriha mugunda waku ngugire makunengera title deed iri rathoma ritwa Francis Ngugi Karanja no ageire gwikana within 2 weeks uthio we make search wone kana ni rathoma we na ni go clarify ra kindu kingire utha ici eroreri hari kaundu karoka migunda yothe riu ya bururi wa Kenya ni tureheirwo policy ingi title ndiroko ria yoka title deed yandikagwo ati certificate title deed thaici iretwo atiriri iretwo certificate title okay nona riu andu mareciragia ni lease keke uguo no ni changes iria ciukite cia title ona ti yaho itithiku ici iroka na ka pinkish okay pinkish tuthiete tumicenjetie uguo tondu burito rwagikura no urakura riu ri mundu angienda kugura mugunda ni mutaratara ni uriku gwa Terrain Africa one undu wa mbere ri tugaga atiriri uke site ithio tutwaranaga site citu every day kuma mandiki na Sunday na tutirihagia site visit tondu nitwarikirie kumenya atiriri ati aria maratumwo ri ni marathie magetia andu ao either 2,000 kana 2,200 ati kambuni ya Terrain Africa ni metire transport ithio tutirihagia ona tumaheaga breakfast na tukamahe lunch tondu matwikaga arata itu wakeri woyo ni miriani kana uria wothe ugukwe ukurehe site we uko identify ati mugunda uria wonio wina beacon oko wacagura plot number 6 wonio beacon ya number 26 urugame haha uri ungi mwinake haria market asite uguo o make sure ni wona kiwanja gia wonio 26 ni 26 na namba yo ri go clarify ra ngugi atiriri we wacagura number 26 tiwe goka title ini ni to uria woire ID riria wabangite line kwa ID ri kwa huduma number ri woire wi wa keri karithi karia wahinyirwo haria wa namba 2 no ID yaku ndiokire namba 2 kugu thika ni thiaga naga namba cia mugunda tondu title ni tugane ni property ya thirikari ungitarwa title uguo tinangi uguo no wageire kunyitwo no ta mbeca so iyo ni thia tugekate tugacenjia andu ingi ni makoretwo makinjuria uguo so woka guku ko ni kiwanja giaku ukarugama beacon ciothe 4 wauma hau ugathie thiini wa kambuni ya Terrain Africa okomena matha title okoni o plot ina title ugetio ugekate ukona ni ndaragiria andu njira ya kumenya title kana ni original kana make sure ni waheo gakopi gaku ugathie video gaku ni kana title ni original namba cenyu cia thimu mundu angenda kumukinya
gũkinyĩra? Namba cia kambuni ya Terrain Africa nĩ 0784 355 161. Na nĩtũrera andũ atĩrĩrĩ nĩ macere website-inĩ ya Terrain Africa uthome history ya Terrain Africa, wone project iria makoragwo magĩka, gũthomithania tukoragwo tũgĩthomithania kĩrĩa ceremonies twanakorwo nacio. Website ya Terrain Africa nĩ www.terrainafrica.com. Iyo nĩyo website ya Terrain Africa. Ũngĩenda kwanĩra CEO direct, ũngĩenda kũmwarĩria direct, wanĩria hamwe nake nĩgetha mũkorwo mũkĩaranĩria hamwe nake 0713 64 22 21. O tũguo tũkũmenyithia mũgũnda gũkũ kwĩna cia 50 by 100, kwĩna barabara ciothe nĩ iturĩtwo, kwĩna thitima na kila kitu iko sawa. Wewe hau wenda ku invest na Terrain Africa, once again you are welcome. Thĩinĩ wa gũkũ gwitũ ũkĩocagũre kĩaya, nĩ wacagũra kĩaya tũkwenda, no ũnyithanie cio ciothe na ũtuĩkĩre wa kwenda mũgũnda. Ũkĩrĩkĩrio kuuga atĩa? Ngũmera atĩrĩrĩ, okorwo kũrĩ mũgũnda mwe ndigakiuga mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ tũkoragwo nayo ti mĩega, no nĩ mũgũnda mwega mũno tondũ nĩ twahotire, Ngai nĩ atũteithie twahota kũũtinangia na bara inya. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ngũgĩ kĩwanja gĩaku wĩna bara yaku, mũtiragayana na mũndũ. Tiũrĩa tũraugaga andũ erĩ barabara nĩ mũndũ. Koguo ũyũ wĩ mbere rĩ ena bara yake, ũyũ wĩ thutha ena bara yake. Koguo everybody are in the front line. Koguo harĩa hothe ũngĩcagũra gũtirĩ na mbere kana na thutha, inyuothe mwĩ mbere. Niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ kambuni njĩhokeku mũno ya kwendia mĩgũnda ta ya kambuni ya Terrain Africa. Tũhũrĩre ithimũ na nĩtũrakena mũno tũkĩmũtungata. 0713 64 22 21 wanĩna Simon na 0794 355 161. Ũkorwo wĩ sorted tondũ Terrain Africa manakwenderia mĩgũnda legit. Thank you.